Oh yes, gatho cia mwanya thengio muno makiri ya hwaini mwega hwaini wa kirathi moto wanegereria ni mwene nyagoro uguo ni tondu wa tha cia Kenya geita ngimenyekana uria itarie aciatuma tuone hwaini wa umuthe wa tariki 27 tukiinekereria mweri uyu wa 11 uguo ni kuga riu Jumatatu tutikona ingi ya mweri wa 11 ni tondu ino niyo yagitiriha mweri uyu na ni ngatho muno makire ni tondu warathi na mbere na gukenyitanira na ithuĩ na gutwarana hamwe na ithuĩ no tabarĩra ya nditimũrano tukoragwo tugicemania hana nigetha tugakorwo tugiteretanga tugacira meri matatu maũrĩa bũrũri wathi na mbere na kwĩgariũra tukimenya harĩa tukĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ona thĩinĩ wa rũrĩrĩ ũteti wa rũrĩrĩ ũgĩikarĩte atĩa na ni gukorwo ngĩgũtereva njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcera wa mbare ya Mũtaĩ Meri Maathani Ndwa Mwangi nake Maina nĩ awa akuma kũrĩa kaunti ya Itanga kũrĩa kwa Nding'ũrici kũrĩa kaunti ya Mũrang'a. Hwainĩ mwega tugukorwo twina waziri Zak Ekenothia thĩinĩ wa studio citũ twina mheshimiwa James Gakuya kuma kũrĩa Embakasi ya Rũgongo na twina mheshimiwa John Nyoto kuma kũrĩa kaunti ya Itanga Mũrang'a senator tugicira meri matatu megamainie na bũrũri na rũrĩrĩ. Karibuni sana. Asante. Nĩwega mũno makĩria no twarĩrie gwĩtũkĩra Facebook nĩ Kameme TV Kenya kũrĩa kwa Xnet Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook kwa Maina Kĩhumo na ngwĩraga kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kwarire tene na kwaria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Tũkĩambĩrĩria ndereti ciĩragwo Ciambũri nĩ hĩa. Karibu sana. Ciambũri nĩ hĩa nacio cia andũ nĩ ngeithi. Nĩ ngeithi. Nyambĩrĩrie na kũgeithia tondũ kĩanjagia na ihenya nĩ ndageithia mũthuri ũrĩa ũndũgamĩrĩire Senate wĩtagwo John Nyoto na mũthuri gũkũ woimire Kĩgumo akiuga no kabindo toire harĩa woimĩrĩire agĩũka Nairobi agĩgĩthurwo nĩ andũ a Embakasi arũgamagĩrĩre ciganagĩra macako nĩ kwa exactly no nĩ mũthuri wa kũrĩa gwitũ Makomboki na tũmacani twake tũkĩrĩ hau koguo nĩ mũndũ wa gwitũ nĩ ndĩrerio kũgeithia mũno Maina ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Eldoret ndĩraikũrũka ũguo Timboroa ndĩroka ndĩrakinya handũ hetagwo makutano ma Eldama Ravine ndĩraroka mahau kũgũra mbembe ya kũhĩhio tondũ ndĩrĩ bica nĩ itũma mũndũ aitamataga ikũrũka ngiuga nayo mbembe igĩrĩ ngĩthiĩ kũrĩa ngĩigua karĩ mũndũ makona Maina Kĩhumo ngĩkĩmwĩra ĩĩ ngĩrwo wacoka kũrĩa Kameme ũkageithania na ngĩenderio waru mwega mũno na minji nyingĩ na indo ciatirwo karati harĩa makutano ma Eldama Ravine gũikũrũka ũguo Moro gũkũ ũguo na Ikuru kwambata nginya gũkũ koguo andũ a kũrĩa rũgũrũ arĩa maratwĩrorera manjirie kũgeithia mũno especially arĩa maragio ũrĩa tũraigua ndũrĩ gũtuga twĩ irĩma-inĩ cia Ngong'u kĩrĩmbire wĩro na mĩtambũrũko na irĩma cia Njahĩ tũkariganĩrwo nyũmba nĩ yaramire igĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ na andũ arĩa meciragia Rift Valley twatwarirwo nĩ Kenyatta nĩ kũhĩtia mahĩtagia tondũ andũ mathĩte Rift Valley Oreguruoni Timboroa as early as 1907 mathita makandĩkwo nĩ mũthũngũ marutage wĩra wa kũrĩma koguo gĩkũyũ gitũ kĩrĩa gĩothe gĩkũrĩa rũgũrũ nĩ kĩrakũgeithirie mũno na niga gĩcikinyio ũrĩa ihana. Thank you nĩ ngatho. Asante. Mheshimiwa Gakuya Nairobi no kwega Maina ngwĩra tondũ gũkũ nĩkuo ithuothe tũrimũthagia rĩ kinya Zaki wĩ haha ona senator wakwa ona Maina ona tũrĩ Itanga cia kũrĩa ũgwetaga ũhoro waku ndũĩ bũrũri ũyũ he mũthuri warutire wĩra mwega mũno wĩtagwo Ken Wanjirũ akĩonia andũ athuri gacĩra kũrĩa indo imathagwo na ũrĩa andũ megwatagĩra indo na reke ngũre nĩ wega ĩganagwo yarĩ irio yakwa tondũ Nairobi ĩno rĩ athuri a Mũrang'a ndũngiuga atĩ marĩ njũhĩga mũno no nĩ mathikĩrĩire mataro ma mũthuri ũcio na makĩbanga tũkurubu ũguo twetagwo kenda twetwo Rwathia twetwo ũguo twetwo Bigitiri ũguo athuri ũcio makĩbanga magĩthondeka tundu makĩgwatĩra Nairobi ĩno ũndũ ũrĩa ingĩra anake arĩa matigĩtwo nĩ athuri acio mbere ya maũndũ mothe nĩ atĩ nĩ mũratũma marĩtwa ma maithe manyu makorwo makĩoneka mategũkorwo makĩruta tondũ athuri nĩ matigaga kĩndũ tagwo succession na maũndũ magathiĩ wega tondũ ndĩrona rĩu nĩ maneanire Nairobi yothe mahĩtania na maramenengera andũ a kũrĩa Cumarĩ twagĩthiĩ tũrucĩte indo ici biũ andũ aitũ ona ũngĩenda kũneana rĩ nengera mũrũ wa nyakwa tu ũcoki tondũ rĩu nĩ tũkũneana Nairobi ĩgĩthire na tũmĩroragĩre ũguo tugage yarĩ itũ na ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno wa kũhuka thĩinĩ wa capital city na athuri acio nĩguo mekĩte bidii twakorwo atĩ Nairobi nĩ twĩnyitĩire no njĩke appeal nene mũno kwĩ
generation iyo tigitwo tondu indo iria nyingi muno turaruci igathi na andu acio ni indo icio ciethetwo ni athuri acio ni undu wa ngui iria anake manakorwo nacio makagukuiguithaniria na makenda gukorwo makenda kweherera hau kweherera ndumane ihuro highest bidder mwekire maroya na ngimuria ambaga ukoria muno wanyu kucio ngi utanakinyirira guthi kwi mundu wa gatatu kana wa kana andu acio ni metukumanengera urio witu na twirorage na indo bitugage yari itu okay Kenya bethondekero thauti yo ni ndaigua ni yaneneha muno makinya tuthi na mweshimwa na mbere tugaga yari itu ugo ndu cio ni hari ni ndemwikarwa Nairobi ni ndirona ni ugwati munene muno maina na andu itu ni twagire kumareria na hinya muno ni tutige kunena muciu wa Nairobi isiri turane yanire rathira piu ni korora andu acio riu mare waire South C ni mamenina riu matonya South B riu meka CBD andu itu tukoigaga ati na ati yariria yakwa na thuri icio niguo marutirite munene muno twacoka twakorwo ati generation ino turona ni tutekwibanga ni tukorwo tutekurwa muno na tugakorwo andu mekwamba gutorana handu hetagwo magono-ini ma njira tugacira tukorania na ngoro ni tugucineana ri tutikemba turore gitaka kimwe kia murimo uria keremwo ri gigitwethere kingi na njireo ni tugukorwo tukihonokia kira gitaniite njoke njuge ndirare kundu gwitagwo Ramu muthenya wa ira na iyo na no ira tondu ndiramwite guku na ndege ya ira rucine na nikuongereire kundu gwitagwo Pakistan na ngiambe ngigeithia gikuyu itu acio maikara matura macio na njuge no wega muno kumenya ati iyo ni kaunti twagire kunyitirira na njira nene muno ndirari ugo tondu nderia na rurimi twaragia naruo ngimenyaga wega ati tutiende muno makiria no ni wega kumenya ati andu aria mathire kuuta turagita twathiite ku hindi ya Jomo ni mekite wega muno tondu Ramu ni matuhete giti gia senator kia nyumba matuhe giti kia women rep kia nyumba matuhe thiini wa constituency igiri ikoragwo ku imwe ni ya Mugikuyu koguo ri deputy governor wa Ramu na Mugikuyu koguo warora ona tutari na max tuhota gukorwo ati taru ungirora kuria tukoragwo kungu kuingi heka wira kaunduka nyamu itagwo Eldoret yatina ngirio igituima power tondu hau ni twagirwo ko tunyitire constituency imwe no tutihota gwika uguo tondu no he mundu arire tugwire mbere akirehe constituency inya ciothe igingira town haria hinya witu uri ugitinanganio riu agitua na mbere no acio Meramu ndiramacokeria ngatho muno tondu uguo mwikaga ndi mutuma tukene muno na mwatuongerera na mbacio mutuongagirira twina mutumia ucio twina kura igire twina mubunge na twina women na twina mundu witagwo deputy governor haha na andu itu koguo twina haria tu matingigia na heho na nigetha njeherere topic iyo njuge it's a good sign ati tutiri kundu tutagitura na andu itukiria magire gukorwo nakio ni magitirwo kuria guothe mari tondu kiria getagwo gatiba ya bururi ni metikiritie mamathe o kuria guothe mangikorwo kundera kuga oguo tutagiragia andu meyore Nairobi mauka tukamaenderia ona kuria kungi turi ithui toyo gitio na andu itu maheke gitio na matie guthogwo tondu kwina ugwati tungikorwo turone ati we are endangered na ucio ni ugwati munene tutingikorwo turi ugwati ni thini wa bururi witu na njuge security ya kundu kuu ni roro na njira nene muno na thirikari yoye mechanism ciothe itigire Ramu gutiri mundu uri orotagwo na kara tondu andu acio ni kihoto miaka 40 meku na riu ti hindi matuika ageni thank you muno asante sana mweshi kuria gwaitanga Murang'a senator kuhana atia thank you kihumo Murang'a ni kwega na ni kuo dauma na njoe kanya gaka nyambe ngeithie ya rori yothe ya Kameme TV andu maruma guku bururi-ini na nja ya bururi na tore njikaga ngeithie andu a Murang'a na njira na ngeithi cia mwanya muno tondu nio mandumire kuria Senate na no turagitungata na turakenera Ngai tondu ona korwo tutigukena riria mbura igutwara andu matura maria mangi tondu ni andu aitu no so far ngaria cia Murang'a Ngai ni atugitirite tutituragia na maundu mau ma gutuika kuria andu maratwarwo ni mai mbura iria yurite so far kuria gwitu Murang'a no tumite ya kirathimo na o hau kiri hau tukorwo tukihoya Ngai areke gutigatuike mbura no ikire itigutuika ya kirathimo ituike ya guthukia koguo riu ni rio ihoya riria twina rio
ira nä ndatinda kå ndå gå gwä ndambire kå gera kå ndå gå gwä two ria-inä nä wodi ya kä hungu-inä kå rä a Gatanga. Na tå ranyitanä ra na etäkia rå mä rä ri a PCA kå ndä racoka ndä rambata kå rä a Gatå ra nä wodi ya Kariara itå ra rä a Gatanga kå rä a nake må thikabu witå wa Catholic James Maria Wainaina ararä mena family day na koguo ngeithia andå acio othe nao na arĩa othe tå ratindire nao ira. Njoke ngwete ngĩhana tarĩ gũcokia kiugo kĩa gwetwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Gakuya na mũthuri ũgwĩtwo Waziri Zak nake nĩ agwetwo horo wa Gĩkũyũ aitũ arĩa nao me matũra marĩa mangĩ mana kũrĩa mwena ũcio wa rũgũrũ na acio aitũ marĩ kũrĩa Lamu. Tuge Mũgĩkũyũ wothe nĩ abataire anyitĩrĩrwo tũtigakorwo ithuĩ tũrĩa Gĩkũyũ arĩa gũkũ kĩ mwena wa gatagatĩ ta tũkũriganĩrwo nĩ acio mena kũu. Ta rĩu insecurity ĩrĩa ĩ Lamu nĩ njũru mũno na no mũhaka nĩ ratangeti Mũgĩkũyũ na ndigwĩciria nĩ ũmaramari wa kawaida ũguo, ndĩreciria nĩ ũmaramari ũngĩkorwo ũbangĩtwo tondũ gũtirĩ ũmaramari. Ta rĩu kĩmaramari gĩthiĩ gũtunyana gĩtunyaga mũndũ wothe, kĩũragaga mũndũ wothe. No rĩu ũmaramari ũrĩa ũrekwo kũrĩa Lamu nĩ ũmaramari worotithĩtio andũ aitũ. No ũcio nĩ ũndũ tũbataire ithuothe kũnyitana ta nyũmba ya mũmbi na tuge gũtiagĩrĩire na twĩre thirikari itũ nĩ bataire ĩmenye ũrĩa kũnyitĩrĩra andũ acio. Kau kangĩ Mheshimiwa Gakuya gweta kaindo irendio nĩ arĩa matigĩtwo nĩ athuri arĩa merĩga kuma arĩa makiumagarĩte ica ikuhĩ arĩa matigire nĩ marugũra indo nyingĩ mũno mathondeka indo nyingĩ mũno gũkũ Nairobi na kono kaũndũ ingĩenda gwĩkĩra hinya na njuge oro ũguo reke indo citũ ũguo Mheshimiwa gweta tuone atĩ ona akorwo nĩ tũkwenda kwendia tondũ ngira mũndũ akendia tondũ mũndũ endagia nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte cithiĩ kũrĩ andũ aitũ na rũrĩrĩ rũu rũgwĩtwo rwa Waria nĩ andũ aitũ na nĩ tũmendete no twa kwĩmenyerera andũ acio nĩ magatũ overtake tondũ waigua rĩu mokĩte magũrĩte indo iria ciothe irĩ Nairobi irarĩ na Gĩkũyũ na macokete makagĩa ciana. Andũ acio mena kĩndũ ndikũmenya kana mena declaration no nĩ andũ matuĩte matua ma kũgĩa na ciana mongerere rũrĩrĩ rwao matuĩke aingĩ na ithuĩ na no njĩrĩga kũgweta ũguo rĩa ndĩrarĩ haha no mũhaka twĩcirie mũno tondũ nĩ ũru mũno tũkeragwo kana tũkeranaga twarĩ aingĩ tondũ gwitũ andũ nĩ maregire kũgĩa na ciana. Ira ndĩrarũgamire kũrĩa Gatũ ra na kũrarĩ na andũ aingĩ mũno andũ ta 4,000 na ndĩrauga no nyende mũtumia wothe mũritũ mbaĩ ira anũmĩrĩre ndĩmũne ona akono kanyamũ kanini karĩa ingĩkorwo ndĩ nako na ndĩrendaga nyone kana nĩ ma nĩ tũrathiĩ na mbere nĩ tũragĩa ciana. Ndĩrakwĩra harĩ andũ acio ta 4,000 kana makĩria no mũtumia ũmwe tu ũrarĩ mũritũ. Andũ aitũ no mũhaka tũikare tũkĩmeraga atĩ twarega kũgĩa na ciana andũ arĩa nini mena hinya na ũhoti wa kũgĩa na ciana nĩ tũgũthiĩ tũ overtake nyamũ ĩrĩa ĩtagwo affirmative action kana nyamũ ĩrĩa ĩtagwo equalization fund tũgatuĩkaga atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkaheagwo twanyihire. No mũhaka mũciari aciari aitũ makorwo makĩhunjĩria ciana magaciĩra bata wa kũgĩa na ciana tondũ hinya witũ tondũ wona gũtarĩ hĩndĩ tũtarĩ twakorwo tũtarĩ na tũkoragwo hĩndĩ ciothe either namba ĩmwe nĩ wa gwitũ ndagwĩta president kana thaa ici namba 2 nĩ wa gwitũ na kĩrĩa gĩtũmaga tũtiahagĩrĩra ũtongoria wa bũrũri nĩ numbers citũ kana ũingĩ witũ. Rĩu twathiĩ na mbere gũkorwo tũrathiĩ ithuĩ tũnyihĩte arĩa angĩ makĩingĩha nĩ tũgathiĩ tũkorage tuonage maũndũ makĩgayanwo tuonage ũtongoria ũkĩgayanwo na koguo kaũndũ kau niĩ hakwa nĩ ndĩreciria karĩ na bata mũno tondũ kĩhumo na ngwĩhoka ndĩroya kahinda kanene mũno rĩrĩa mwanake moyana na mũirĩtu andũ acio nĩ andũ erĩ magĩa kana kamwe na marĩkia twathiĩ mbere kana twathiĩ thutha tondũ andũ erĩ magatiga ũmwe ona ti kuongerera magatiga ũmwe mehera ihinda rĩo rĩakinya rĩ makehera andũ erĩ matige mũndũ ũyũ na koguo kaũndũ kau ndĩreciria nĩ kaũndũ kabataire rĩu andũ othe tũkoe twanjie kwĩrana nĩ tũrabatara andũ aitũ tũtika overtake indo citũ nĩ ciambire kuoywo nĩ Waria numbers citũ nĩ inyihire arĩa no kuongerereka marongerereka rũciũ rwitũ no rũkorwo rũtarĩ rwega na tondũ tũtikoragwo tũrĩ ende tũngĩgĩcoka rĩu ningĩ tũnyihe nĩ hĩndĩ rĩu twamaĩrĩrio na twaninwo. Aya nĩ wega nĩ ndereti njega mũno makĩria tũngĩthiĩ na mbere na gũkĩmĩarĩrĩria
ndini nimetekeretie magure anana na ru marathia anana no gwitũ no atumia aitũ no nĩ matuĩkire mwaki mũno ona mũndũ wĩna kohotitaga kuya-rĩ atikwendagia ona mũtumia ũngĩ hau ũrĩa athuri atene maike rĩu kanitha onacio nĩ ikohoraga athuri tondũ rĩu nĩ ta ciĩkaraga maũndũ kinya makĩgĩa heho ti athuri gũtirĩ ũkĩgĩa atumia-rĩ na no gĩkũyũ-inĩ nĩ kwarĩ nyamũ succession atĩ ona mũtumia nĩ agũthiaga na hau agacaria kĩrĩa kĩngĩ kwagĩrĩra akũrehera hau tondũ nĩaigua we nake nĩ arenda gũtransit rĩu ũmweherere hanini na gũtiarĩ thĩna ona ũmũthĩ maũndũ macio-rĩ reke gũthiĩ nguonaga arĩa angĩ magĩka makahota ithuĩ tũgakorwo atĩ nĩtũrekĩra ũndũ ũcio tarĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩega rũgathiri ongerere reke nduge mheshimiwa agakuya mheshimiwa agakuya amenye nĩ twathomire tũrĩ etĩkia na ndigwĩciria thĩna wa gũkorwo twĩna ciana nĩ andũ kũhikia mũtumia ũmwe onako mheshimiwa agakuya arĩ na kĩhoto gĩa kuona ũguo niĩ twaciarĩtwo nĩ mũtumia ũmwe tũrĩ anana nĩ njũĩ bamĩrĩ nyingĩ mũno ciciarĩtwo magakorwo maciarĩtwo marĩ 10 ona 10 na kĩndũ nĩ mũtumia ũyũ koguo niĩ no nyende kuga mheshimiwa agakuya akĩhunjia andũ magĩe na atumia aingĩ niĩ ta mũndũ mũhonoki niĩ ndikwenda kũmũjoini hau no nĩ njuge mũtumia ũmwe na ũhoti tondũ arĩa matũciarĩte nĩ monanĩtie ũguo wa kũgĩa ciana 8 10 12 tondũ nĩ tũmonete koguo thĩna harĩ niĩ tigũkorwo andũ makĩhikia mũtumia ũmwe ndũngĩciria atĩ ona gũkĩhũthahũthia airĩtu aitũ magĩtiga gũkĩhikĩra kabira nyingĩ ona tũngĩcoka hau mũndũ wĩna ũhoti yake ũyũ ũngĩ tondũ tũgĩthiĩ ndĩrakĩigua ndeto icio nĩ gũkĩmenya harĩa gũkĩoya anjĩra makarigwo ni wakwa nĩ ũrĩkũ nyambĩrĩrie na kuga one ũtekiwa kĩagũtwo nĩ senator wakwa rĩ andũ arĩa mendagia indo ici cirendio kuma Isili, South Bay, South C, Mũrango kubwa wapi Nairobi indo iria ciarĩ citũ ciatigĩtwo nĩ athuri acio rĩ ona Nyamake marĩ ũtekiwa kĩagũtwo mendagia nĩ mathĩna mao na mũndũ akoragwo na ũndũ ũrĩa ũratũma na andũ aitũ rĩ matikoragwo mahetwo option ya matikoragwo maumĩtwo option ya kũgũra nĩ wariago kana mbeca ta rĩu kĩa Isili 200 by 200 ĩyo nĩ nuthu kĩa kiu kĩgi gũkorwo gĩkiuma mirioni 30 kana 40 no wariaro kana mirioni 100 akanengera mũtumia mũkũrũ na ihĩ ciake kĩrĩa gĩatigĩtwo nĩ ithe wa ihĩ akamwĩra rĩu rĩ niĩ ndĩ mũrathime nĩ Ngai na Ngai nĩwe ũhete indo ici na rĩu niĩ ndĩrenda gũkũgũrĩra ũguo nĩguo ihĩ ciaku o mũndũ mũhe mirioni 50 mũtumia ũcio nendete rĩ na wewe mũgĩkũyũ nĩ ũramenya kĩgi kuma mirioni 30 tondũ ona no korwo baba wanyu magũranĩire na baba wao ũcio ũrendia rĩu ona ingĩkuongerera nyingĩ no nguongereire 10 ngũhe 40 ndingĩgũra mirioni 100 kĩndũ kĩa mirioni 30 koguo rĩ nĩ deliberate action na nĩ kwenda kwĩra andũ kaũndũ kamwe njũĩ tondũ I try to research some of these things ũhoro wa waria kũgĩa ciana na ũhoro wa waria gwetha itĩ cia siasa na ũhoro wa waria gũka kũingĩra na kũgĩa information ya gĩkũyũ-inĩ ti ũhoro ũrauma haphazard nĩ ũhoro warĩrĩirio 1977 bũrũri wĩtagwo Nigeria na makĩgĩa na declaration ĩtagwo Abuja Declaration na mũingĩre thimũ nĩ ciokire no ũingĩre thimũ-inĩ yaku wandĩke Abuja Declaration of Muslims wone ũhoro ũrĩa wabangirwo gũgĩkinya gũgĩtuĩka okorwo nĩ mũrenda gũgatha bũrũri ũyũ na rĩu hĩndĩ marari ũhoro wa bũrũri maraiga mũndũ kũrĩa oimĩte Africa na thĩ yothe no nginya mũciare mũkorwo mũrĩ aingĩ mũno na makiuga nĩ mathiĩte America maka establish North Carolina as their state makiuga nĩ mathiĩte New York makoya Manhattan ĩcumarĩ ũrĩa wĩna mbeca na ithera mũrĩra itongu nĩguo mambĩrĩrie kũrĩa hinya wa thĩ umagai mambe gũkorwo mena nyũmba kuo na matimakaga warie andũ makagati ithuĩ na senator na mũthuri atĩ gũikara ngoroba ya 10 ya 25 tarĩu hatire cirehe mũndũ ũngĩikara nyũmba ya ngoroba ya 50 atĩ kũ nĩ kwa raikara na ciana ciake I don't think no twĩtĩkĩra na ndingĩtĩkĩra no warie andũ makaga ona ũngĩmacuria ngoroba ya 120 kũrĩa igũrũ na ũmũhe ciana 8 aikare nacio na mũtumia ũmwe rumu 2 nĩ megũikara tondũ makomaga thĩ na mĩgeka they don't care about comfort koguo rĩ ũhoro nĩ mũbange na bũrũri wa Kenya ngĩra andũ atĩrĩ hĩndĩ twarĩ gũkũ Kameme nĩ mũgayanie maugayanĩtie kuma Iran ũgoka ũgerete Indian Peninsula ĩgetwo Indian Caliphate nĩ ta country tumĩte country ĩtongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo Caliph nĩ mũndũ ta president wao
na makoiga muthigiti ugakwo Yemen. Headquarter ya uthamaki ucio andu mathoma Biblia ni moya atiriri bururi wa Ethiopia na bururi wa India wari bururi umwe watongoragio ni muthamaki wetagwo Ahasuerusu wari na mutumia wari mwitei muno muthaka wetagwo King Vashiti uria wateirwo niguo Esther ahike. Ungithoma bururi ucio uria wathondeketwo ri wa number province maingi muno. In short kwenda kwira ngicokeria kiigwa kiu sene tagwetana ni kiega tondu ni giikia meciria ri ni ati guciara gwa Sumari na kugura indo Nairobi ti coincidence tondu riri tareke ngori araruta ko milioni 200 itangionwo ni muthuri uyu mwanake ucio wina miaka yakwa ri aruta ko milioni 500 itangionwo ni senator aruta ko tondu mathia magacokaniriria na tondu ne megwika mawaganu wa kunyita meri na guku ri na gucoka guthie kurehe indo zitari ndihira magoti makiingiragiriria bururi uyu witu wa jiari mbeca iria cikona Sumari ni cia gucokaniriria na ni kugura maragura indo magiciaranaga riu kaundu kangi njuge niguo ndikie njuge atiriri indo ici ciekuo ri ciri okwo ni ciguragwo na ni kuri mundu urendia indo andu ni mendagia indo ona tau ndero nguire ni mutumia wiho wa gwitu ena property nya rendia CBD ha CBD ena broti nya renda ti broti nyumba inya ari na building nya renda kwendia ni acokire gicagi ndari na miaka mingi ya guikara guku na tondu tutireire gutangathari anyone toma niguo gunyithania nake tondu ajira ni mwire guonanie nake etagwo nyina githiji wone kana mugukigura na waga gitanga tawe ri wethe gitanga kiu kingi na hau wone kana mukugura uhoro wa mutumia ni gukwira mutumia ri uhoro wa kugia na atumia ri kana atatu kana ana ri ni ti mugirie ni gatiba athuri agikwa matige kwigwatia na athuri a Kristo matige kwigwatia na timoshi murera niwe ndirera tondu weri no nige o ndirona tare wa ndefe mwe no ndige mwandika no ndige ori iko mwandika tondu ni awa nige tegura muthuri to uyu no ndefe yake ona ndigweciria ni igiri no kiwone tiri ne kwatiri gatiba gatwahitukirie 2010 ri titakaria kari ho mbere gatiba karia tureheririe 2010 it was illegal to marry two wives. No reure gatiba karia tu na kori it is not illegal. Polygamy is legal. Polygamy ni kuga kihiko kia tumia mundu kuhikia tumia igiri ni legal. Riu no hikanie ndora ma criminalize gare ni ho riu ndiroka dini oigo horo wa witikio witikio wa Kristo ri na andu ni moraga muno ri witikio wa Kristo ndugiritie mundu ahikia tumia ri ugite atiriri angikorwo wina wira ungenda kuruta wi mugongoni wira wa Ngai ri tigana na atumia ri nimegukuhugutura no mundu utari na wira wa kuruta kanitha-ini timugirie kugia atumia makiria momwe kau ni kaundu andu mahitagia Kristo ndugiritie atumia ri maina na ni wega tondu ni ndari muhunjia ni uyu guo nima kogo ndirauga ati njiguite ni guthoma thomete kiugo ona Ibrahimu na Daudi na Sulaimani na andu aria angi tondu matiari na wira wa kanitha o mari wira wa bururi mundu ndagiritie kugia atumia koguo ri gikuo gitu gitige kwigwatia atiriri ati mararega kugia atumia ni tondu wa dini ni maheni mao mararega kugia atumia ni undu wa gatiba ni maheni mundu aremagwo ni kugia atumia tondu kwiragwo angikorwo uri wina ke nduramuhota umwe na tona turi aguciarire kana karia ciarite gatirari agakehaka gatirathoma wega na gatirekira nguo wagira wa keriri na ni uremetwo no wa mbere ri ni thina waingihia mucie wa itura wagiria mutumia ucio ahike kungi kundu twana tungiaria na tunyuteru andu taithu ngituria ri why we have only one wife women as a wife ni tondu maundu maria urenda kuachievera twana turia we utagiire ri no wende tuindo turia wina tuo ri tuhuthike guteithia makiria ukamaringia kuria we utakinyire no ru ungithie kwambiriria kuongerera na kuhungutura ri uyu ndari arahuna nima no uyu ungiri tondu tuthi turathomone ungienda wagira ungi umureha haha waki no andu aria mena tuindo na ningwenda kumageka na kumagekera Kameme umuthi itonga citu athuri oko ni muranjigua inyui turaka haha na senator na tukaka na MP ati ruriri rwitu ni kuhuka rurahuka Kenyatta oyo thamaki oigire tuciarane na akiuga ni agwethera turagita gwa kurima hau niho mami na mamu wao magiagirwo ciana cucu riu toni ndo cucu no wari na ciana 13 hau niho mami maciarirwo mari 10 maciarirwo mari mutumia umwe hau niho maciarirwo na by the way ndĩrecirĩa no guka warĩ na mutumia ũmwe athuri arĩa marika make rĩ gũkũ ena 12 kũrĩa ena 9 gũkũ ena 7 athuri acio ona marakuire magĩkengaga nĩ kũrorwo nĩ ciana irĩkũ maina gũtirĩ mũndũ ũngĩremwo nĩ kũrera tondũ kwarĩ mĩgũnda hĩndĩ ĩyo tondũ nĩyo mũndũ ahikanagia atumia mahikagio na mĩgũnda wahikia wa Njirũ ũkamũne gĩthaka kĩrĩa ũkahikia wa Mbui ũkamũne gĩthaka kĩrĩkũ rĩu rĩ ithuĩ tũtirĩ na mĩgũnda ĩyo gũkũ Nairobi rĩ
Ona twana twiri ni ona mundu arenda guthithina itiga gitongata gikiri ni kuona koguo ri mundu ngikora ina hoti ucio ri ciana ni ndathime no kiugo kia mwico ni giki mutumia mwega tiga magurukagio ni mathomo na maundu maingi niwe wigie gwika uguo muthuri oigire akurehere mundu urakuona ni mwega nawe agakwira riu we ithe wang'ania ri ni meka yakwa ni thire muno no ne muni uri urenda na muiritu na turutagira wira muno na ni ari gitio na ni aroneka uyu uri njika no ahote no ko gukionga ni akinyiria hau ugo ari muhunjia hunjitie ngoma ikombuka muno no ngithaka nani no ngurute ngoma maithe twi haha na ndona ta ngoma era gucema ya kwenda kuongereria gutiro ndo yare kana metuikirie ni tugucokereria ni kumeruta ni ngoma tugicokereria tugicokereria ndi tugo tukimurika maundu marathie na mbere kwina miario ya uiguano irathie na mbere kure Bomas of Kenya riboti ni irarekereirio na hari na muthuri uraugire miario mirito muno makiria egie Kameme na kure bunge ya bururi kuria muheshimiwa akoragwo ari iguru rigi economy ya bururi ndeto nitugwo tukimurika iguru rigi nginya mathire mara twinamo koguo ndugathie kuraihu ni turacoka ndugathie kuraihu Kameme TV. Identify yourself. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wetu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msiana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial *811*620#. Oh yes, gatho cia manyathagia muno makiria haria hothe uratwamukira ukire hwaini wa umuthe tugacokia gatho ni tondu unyitaniri waku we uri hau mucii ringi we uratwira thimu-ini ni tondu twi live kuria gwa Kameme TV Kenya. Turatambire na miario haha yege mainie na economy ya bururi uyu, mathire ma bururi uyu, na miario iraririo miuru muno makiria kuria thiini wa bunge ya bururi, mu bunge umwe wa kuria mwena wa Gikuyu akinyururia aria tumemerekagia hamwe nao. Reke tuthikiririe na nigetha tucokerere na ndereti. I had occasion this morning, Honorable Speaker, to interact with a young Kenyan, a trader in Yamakima, who told me that she was keenly listening to one of the local FM stations. And I have no fear in mentioning the station because it's Kameme FM, Honorable Speaker. And this Kameme FM, a presenter who I actually know hails from my constituency and is illiterate.
because he's a class 8 dropout who has no understanding of anything finance. And the presenter was misinforming the country and listeners on Kameme FM that this country has borrowed to the tune of 4.5 trillion in this financial, Honorable Speaker. And a young trader in Nyamakima had the logic to decipher that if our budget is in the region of 3-point-something trillion, there is no way the country would have borrowed 4.5 trillion within a period of 1 year. Honorable Speaker, that is why the National Treasury must ensure that these reports are brought to the House and to the Public Debt Committee on a timely basis, because the moment these reports come to the House, they help to inform Kenyans on the right debt position of the country, so that we avoid situations where illiterate radio presenters, like those ones in Kamehameha FM, are misinforming Kenyans. Nimerio ya majority leader na arari kuria bunge ya bururi kuria mheshimiwa James Gakuya akoragwo wakire mheshimiwa gwambiriria na tondu urari thini wa bunge ya bururi tondu merio ngwiciria ni ya gukinyururia ona nginya hena kunyururia muno makiria hindiria mheshimiwa ta ucio ni ndamenya ni majority leader na no uke kwaria muno iguru riake no ndetu icio ndigwicia ni rathire wega hindiria andu marageria kwirwo horo ingi uria bururi uhana na andu ha guka gutariria nigetha akiuye tiguo kurekirwo kwagirwo korwo kuri 1 2 3 ni kunyururia na kurumana ni kire giuga maina na okimwe ngiria communication eguthi to the public the manner in which a prepared to a disseminator no ega korogwo icibiritwo ikakorwo na facts ya kuigana nigetha tukatiga uko tukimisiri ndimuthikiriria tondu riu arekoragwo akiona thirikari kindu kibuthu kindu kireka maundu mothe negative na no wega ukorora tondu bururi uheaga kana ukoima nja ya uhoro ni undu wa kindu takugitwo misinformation na media ina right cia gwika uturia wao na meke uthuthuria mwega mangikorwo ati ni maraona mono matiagire gutengana maheane kwanza numbers figures history were tabulated utaru tugitwa kuria ne horo ama gutiri hindu gikomba mbeca nyingi gukira budget yaku na budget yaku ri mbeca iria ukoragwo ubisite ciitagwo cia deficit ti mbeca cikoragwo cie nyingi gukira iria ukoragwo ubisite project ciaku cia target ciaku cia collection na juge ati akone domestic collections tego gicuthiria akone target cia mwaka toyo thirikari ni targetete over 2 trillion ni kuoneka kugo kiria maikoro magecaria ri it's maybe probably 1 trillion ingikoro gecario naja na juge ni wega gukorwo ati bururi ono riu no urakomba na tutigikara tuhenania bururi ndurakomba kogo tura dispute figure tura dispute ati tondu mutu wa mbere reke ngure maina anti kuru budget ithomagwo mwethe bari utiri budget tu onere rathomirwo mwaka ucio rathirire irari igana kwa igana irari na deficit na deficit icio ri ikoragwo ikihana area igiri cia gucariria cia kumito cia gutop up either domestic borrowing kana external borrowing kana guguke mibango engi ya ku intervene nigetha bici cioneke tondu itiri handu irekeka cio kwa mathabu makire kingirogotwo itironeka itiriho na nikio gukoragwo kwina mahinda maingi ma supplementary budget nigetha mukahota kuihuria marima maria tondu budget it is part of the budget na mbeca icio cianyu kana ni gombo kana ti gombo mwikire mubezite project iria mugwika nacio tondu cia mwaka ucio no mukugire project icio ni mwarugamia na itigwikwo nigetha mugitigana na gukinyira mbeca icio okay thank you to the senator na nigetha njuke hari waziri senator ni mumenyaga ni murehagirwo report ya mbeca iria cia kombo ita kana ona inyu muiguaga tukiigua ni tondu ona kuringana information ya mundu gwetwo icungwa ona akenda na gutire figa aheanire ini no kuga araugire ati kurerwo kukombetwo anga 4 trillion no gutire ni mukona fact ya mbeca iria irakombo ni thirikari itana kinya guku thank you kihumo na mbere ya njoke hari kiuria kiu
ureke nunge murata wakwa muno witagwo Zack naugire ati kirikaniro gitigirite andu magie atumia eri na nie tamwitikia na muhonoki no nyende kumurunga hanini nene ngerekano cie kirikaniro gikuru no ndinaigua kinene ngerekano na imwe kirikaniro kieru kia mundu ari na atumia eri tondu kirikaniro ria kihana maundu ma kirikaniro gikuru ni mari unduire muingi muno wa Ayahudi uria mathina muturire wao ukristiano uria riu toyo muthi na mukristiano ni kuga ni horo wa Christ ni murumiriri wa Kristo kana Jesu Kristo na koguo maundu ma ukristiano muno mabesitwo na kirikaniro kiria kieru no tondu ndiui my brother Waziri Zack atire gutuika muhunjia niki ureke nginyie hau no ngwenda kumwira ndingenda nyume haha gutatuikite ndingenda nyume haha gutuikite ati kirikaniro gitigiritie horo wa kugia na atumia eri kuguna tondu njui ni researcher jambe no ni jamba thomi muno no nyende thie riu ithie kirikaniro kieru riu gaturehere ngerekano cia andu aria mekirikaniro kieru mahikanite tondu kirikaniro kieru muno kithomithitio ni mundu gwitwo kiandikitwo muno mundu gwitwo Paulo na rikire mabuku maingi muno na mangi maingi nikiume hau njokie he kiuria gaku kiria wanjuria gia kana ithuĩ ta Senate ni turehagirwo budget iria irahitukio nyambe ngwire kindu gitagwo money bills kana maundu maria megie mbeca muno mahitukagirio bunge ya kibururi kana National Assembly ithuĩ muno kuria Senate kuri nyamu imwe igicikagwo concurrent kuri imwe irehagwo kuri ithuĩ twitikanie nacio kana twitikanie nacio no muno money bills taru na nyamu iria iriga kurehe urugari muno yetagwo finance bill yahitukagirio National Assembly na koguo maundu maingi muno ma mbeca Senate tiga maundu maria megie muno counties Senate ndikoragwo ari wirathi na maundu mau ma money bills actually thini wa Senate tutire budget committee tukoragwo na finance committee na koguo ciuria cia mbeca muno icugurikagirwo na ibataire muno gucokio ni andu a National Assembly no njuge tugiuka he miario iyo warehea mutongoria wa reingi kana majority leader wa National Assembly gwiciria kiria kia muturite akiaria miario iyo tondu mundu ni mundu andu aria matari athomu aca ti andu aria matari athomu gwiciria no uria mundu aturagwo ukarakario ni mundu no ukiuma mutumia ni akurakaririe ugacemania na nyagu ukamihura iteke riu ndigwiciria enda muno kuga uria andu matari athomu ngwicia kia murakaritie ni kuigua ati hari mere kiomwe waugite ati mbeca iria ikombetwo ni nyingi gukira kinya budget ya bururi ya mwaka umwe na kaiga kombetwo na mwaka umwe ngwiciria mundu no mundu koguo ndagakuo no ritu muno niki gutuma muheshimiwa na dispute uhoro igie figures gutinamika kire gatuma ikinye hau to 4.8 trillion no muheshimiwa ni akurugama thini wa bunge ya kibururi na koiga mundu ti muthomu wena fact ile kana acimio ni metikiritio kwaria uria mundu ekwaria sorongecwe thini wa floor ya bunge hau ni hongo gwetaga bwana kihumo na ngwiciria riria kurioneka kanya mugita muthuri ucio tikimani wa icungwa muheshimiwa majority leader ngwiciria no acokie kiuria kiu na njira njegega ni ndiui no ucio igaga horo wake ahauge mugera ndiui no igaga horo wake tondu ndanagweta ritwa ria mundu na ndiui oyo ucio augaga horo wake ndiui amuĩ atia na koguo no nyende muno twambe tutika emotional ati ni ngire mundu ti muthomu tondu githomo no kirathimo na uri onetwo kio no wega uri hiyo tena kio no wega no ni ndikwenda kuga kwi mundu te muthomu na ndikwenda kuga ati mundu uri tari muthomu ndoi maundu uri mathia bururi-ini tondu bururi-ini andu aitu riu ni ogi muno kwanja tu radio tu ni tunorete andu metete tu radio ndiatwita tu radio tondu ni tuingi twa thiomi ciitu no roru riru na radio yao nikio ndiatwita tu radio gitu guthara tu radio koguo andu ni mamenyaga maundu muno ni guthii ukore kinya cucu mukuru ona utathite cukuru no ni arakwira ni araigua horo wa finance bill
nä araigua horo wa maundu ma mbeca uria maragayo nä araigua horo wa mathiri uria maragayo koguo andå aitå thikå ici nä andå agä må no kana mena gä thomo kä a mabuku kana matirä nakä na koguo niä ndingä kåraria tondå ta rä u niä ingä kwä ra aciari akwa gä thomo kä rä a gä athometwo mathanjä raga nä athomete må no tondå graduateire standard 2 na nä ona arä ona gä thomo gä ake na nä må gä må no na nä makwä ra maå ndå maingä må no mangä ona yo toä na koguo tå tige gå tiga tå kä rora hau no tuge toguo mwecimia gaku ya gweta nä wega hihi må kä memerekia tondå må rä hinya må ingä må no na å rä a mwera andå ta rä u tå thiaga andå tå kera magatwä ra atä haca tv ä raugire ona kameme karaugire ona koguo rä rä a må kå gweta maå ndå må no ma figures må gakoragwo na inyuä mwambä te gwä ka å thuthuria gå tigakoragwo hihi nä gwä ria må reä ria na må gakorwo må ranä tie ciuria icio no nä kå gä thayå arememerekia nä matige kå rakara må no nake må hecimia må ngä ona kahinda må rä mwä ta gä thoke må gå tå rumä ra gå kå na nä wega nä mä ario ya thuri ya tugire kwä figures ana gå kå he figa iratå makå rakarå guo na gå kå he figa maina gwenda kwamba kå iheana nä gå tacihei njoke ngå he taciheani yes nä tondå kå ringana na å rä a maybe my brother haha Gatonyo wa Mbågua maraugaga å horo wä giä IMF gå korwo nä ya okay atä no ä korwo gä kombithia bå rå ri from 1.8 trillion kwa ihinda rĩa span of 3 years icio nĩ mbeca iria hitũkĩtio na twĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ tũraria President Ruto nĩ erĩga gũthiĩ gwĩcera na Hajerumani na nĩ okĩ na ciringi 142.8 billion mbeca iria grant mbeca iria arakorirwo akĩoya thĩinĩ wa icera rĩrĩa arakoretwo agĩthiria gwethera andũ mawĩra koguo hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ mheshimiwa agũkorwo akiuga rĩngĩ kuruma andå na kunyururia andå nä tondå wa kwaria horo å rä wa ma nä tondå ino ya World Bank ona ina thä-inĩ wa website inä no ngithie nä å kå mä ona ona korwo tå rä kå hå thä kwa thä-inĩ wa this financial year å tuä distributed in 3 years time maina rä u to no he figures rä reke njarie tondå nä ndä rakerwo na gå kerwo kå ru no gwa kahiå no mä arie ngä kera må ndå nä kwario yaragio nguoya kanya gaka na gä tä o njuge rä twa må heshimiwa na githungu honorable tarĩu athuri erĩ nĩ honorable by the fact ati mathuritwo nĩ mũingĩ makanengerwo wũigĩrĩrĩki makaigwo igũrũ harĩa matuĩke kĩonereria nĩkĩo mũndũ etagwo honorable ati ni mtu wa kuheshimika ameheshimika sana aigĩrĩrwo harĩa nĩguo ciana cienda kĩonereria kĩega nĩ cirakĩona harĩa athuri menda kĩonereria kĩega nĩ marakĩona ha mũndũ wothe wĩna kaũndũ angĩenda kĩonereria kĩega nĩ arona mũheshimiwa Kimani wa Icũng'wa nĩ aracambithirie rĩtwa mũheshimiwa na niĩ ndikumwĩta mũheshimiwa nĩkĩo ndahoya mũhera Kimani wa Icũng'wa arekire gĩko kĩa ndũrĩka na ndiũ nĩkĩ kĩratũma mwĩtigĩre kuga nĩ ararumaga oiga atĩrĩrĩ akĩambĩrĩria mĩario ĩraririo nĩ kamũndũ kamwe ga gwakwa Kikuyu constituency hihi kamũndũ kau nĩ karuka nĩ gũtuĩtwo mũndũ tũingĩ kũndũ kũu nĩ aracokire rauga atĩrĩrĩ kamũndũ kau ga gwakwa gakoragwo Kameme kĩroko okay Kameme kĩroko ũkona andũ aigana na nĩ TV kana nĩ radio oiga nĩ FM koguo nĩ tweherie TV tondũ nĩ tũĩ TV ĩkona mũhiki ũrĩa wa Runda na Maina Kĩhumo no tondũ ndanoiga TV oiga radio rĩ gwatigara andũ aigana gwatigara Kĩengei Kĩengei okorwo nĩ kamũndũ rĩ ũguo arametire rĩ nĩ kamũndũ kana Ikuru kana tiguo ũcio ũngĩ watigara nũ Gatonyo andå arä matwärorera rä ä bitina ndä gagä tuä ke nä bitina twarehe rä andå arä matwärorera nä moä kamå ndå kau kangä rä getagwo Gatonyo wa Mbågua nä kamå ndå ga Kikuyu na ndäraigua å guo å rä a araugire tondå nä må thuri acio nä athuri nyendete nä aratakwa na eheretie radio no ngå meta tå må ndå tå maretirwo nä Kimani wa Icũng'wa agä ikarä ra må geka må tune harä a no tå rä ka å ranunga rä agä tuaga ndakoima mbunge arakinyukia ta muruthi wa njamba na nugu iria ciria citongoretie iria ingi ati we niwe wa mbere gutuika majority leader niwe wa mbere kuma Kikuyu guikarira bunge aragio turika wa kuruma andu agima na andu acio agima araruma ri kau gake aroigaga gwake ri getagwo Gatonyo wa Mbũgua ri Gatonyo wa Mbũgua athomire ngathĩti akiuga ngathĩti ĩroiga ũũ nayo ngathĩti ĩno yarutĩte ũhoro ku yarutĩte ũhoro mĩario-inĩ ya Ruto ũrĩa waririe Germany agĩcoka akĩarĩria Brussels na Ruto akiuga atĩrĩrĩ president Kenya nĩ yaheo confidence in the money markets todo World Bank and IMF collectively nĩ matũhe green light ya gũtũkombithia 3 trillion in the next 3 years Maina mĩario ya president ĩngĩandĩkwo ngathĩti-inĩ ĩtaũrwo na Gĩkũyũ rĩ
mutauri atweka kama mundu tondu mumete constituency imwe matharau mau makuga Gatonye aumete 80 ri 80 sure Gatonye ati ni mundu wa 80 ko ni kumumena muno na kuga ati kamundu kauga ni ka 80 ri iyo ni miarira ndatuma njuge honorable title yake Manu wa Icung'wa ni ndamihurura ni ndurika noko ni garukio igoti-ini rucio ni nguthie tondu aigitwo haria atwike kionereria no ni arumana mundu takinyete 80 ta mami wao ri mutumia urerete ciana 8 cigatwika ciana cia kionereria matura mao takuga ya senatari mutumia ucio tondu ari wa 2 ni mukingu mami tondu ari wa 7 ri agika CPE ri ugo riu MP uri uthuritwo kigumo ndangihe mami gitio tondu wa 7 atumia ari othe me kigumo Kangari Muthithi Kinyona Mununga gwakwa Karinga Mathare-ini uguo tondu mundu ndakinyire 80 na Ngai ni amwambararitie akagia kimero gia kuhota kwariria bururi ni wendo wa Ngai mundu ucio natwika ka mundu shame on you Kimani Ichung'wa that is what I'm saying shame on him na thierwa atiriri okorwo riu tondu ni majority leader ni aretigirwo ni andu muno ri na no atume andu mamwetigire na mainamagirire makimuturiria maru makinyari Zaki Kinuthia wa Mugure ri ndangicuna mundu maru na ndangĩinamirira muhianano wina thakame na mwiri tani especially ta mundurume niki anakio itari tiga gukorwo bunge na nie ndiri sawa that's okay no niki kiuge kina deru de nacio wako ni ithuri jiho irie deru githuri wako ni maguru na makwe na ndara 10 ni uru kuruma Gatonye na ndoka hakugo guo ni uru kuruma Gatonye tondu we ararumaga na kumwita kamundu agita Kameme kamehemehe na niyo ya mwakire mena ria moka guko na Uhuru Kenyatta 2013 2014 2012 2011 2012 matura guko kiroko na Uhuru Kenyatta magetha kura riu tondu maheirwo kura ni gatwika Kameheme shame on him again njoke njuge horo wa mathire ni makombe na nikigo kiega kigoto ni senator gukomba ti kuru na hanini na ti mahitia gukomba no tondu maigira matigakomba ri na maigira ni makanyihia ngombo ri macoke manyihia mahuthiro niguo matige gukomba mbeca na njari riu tondu maraingirire marakomba gukira uria Uhuru akombaga ri kai twakimera ni matuhenirie thina wiha Uhuru akombire na nenya ndakuga tondu ndari mugima 2013 2014 Uhuru akombire 860 billion na ni wega muthikiririe na mwandike hau 2013 March ginya 2014 May Uhuru akombete 860 billion Ruto September 2022 to July 2023 mwaka umwe ono tare muthiru Ruto arakombete 1.4 trillion Uhuru akombete 860 billion Ruto arakombire 1.4 trillion ko kiuria ni riri tondu woigire ndugakomba Ruto ri na niguo Kameme rageragia kumuria na noguo andu mareyuria macinani tondu twaguthurire tondu ndukwenda guturehera mathire na ciana citu ri no kiuga ni ukanyihia ngombo iria cikoretwo cigikwo ni thirikari ya handshake ni gututira thina-ini ri we kiuga ndugakomba ri na ndugaka economy na mathire ri wacoka guka gukomba niki uguo niguo andu maramuria na mathire na uru nao ta Kenya njuge yo Ruto kuria ucio ri gukomba ti kumenwo na ti kuga ati andu aria maramuria uguo matia muthurite no ni athurirwo na tugitikira aria mamuthurire maigirete ri twamuthura niguo hari maundu maria mothe atwirira ri undu wa mbere Ruto ndakanakombe takenja irima matugakena ati oigire twakorire irima tutiguthi na mbere na kwenja tuguthi na mbere na guthika tunyihie miago itu maseneta matige guthie nja wa bururi MP matige guthie nja wa bururi maminister matige kuhuthira ngari nyingi mbeca iria ciothe cirahuthikaga na miago eyo ri mbeca icio cirehwo cikio kiondo-ini gia gukuria bururi uguo niguo Ruto erire andu atumia mekaga uu athuri mekaga mwana ni muciare muigai wa Njoroge murata wakwa ri akiuga mwana wa muthini ni athana na mwana wa muthini niwe wi thina wa muthini na magikena muno riu turoria atiriri tondu noigite ndugakomba ri na ni wakomba gukira mundu ri urari hau mbere yaku turahurire ta ngui irite maguta ma 25 Uhuru Kenyatta ri tondu ni wakomba kumukira ri maroria munene tondu uigite ona ru ureka uu ri ne atia ni riu tondu ni mwambia kwendia kambuni umuthi ni mendie KCC ni yatangathwo ni radio kambuni ya maguta itagwo National Oil Corporation Kenya ni radio ni moiga ni marendia KCC ni moiga ni marendia Kenya Literature Bureau ni moiga ni marendia kambuni cia thirikari iria citarathondeka mbeca no icio nicio ciina icio itire na hathara tondu ni ndikire muki wa mathabu ri ni ndiramenya KICC ndikona hathara nyumba no itagwo KICC tukaga kuona hana mucakwe ri no amenya ni radio andu aria mehaha maroria atiriri ni amaragura mundu ori uguo ni arumana tondũ ni no njuge ni njui nio makagura ri ni njui nio makegura ri ni ukora wa kwendia indo cia thirikari macigure ri riu mundu no athie kunjita haria mwana
aterie kunjita haria mundu wa macuiri ati tondu e bunge thiini athia kanume bathe mundu angi numa bunge no ndimukore na mukwanji aya ndio hapo no guciria wewe no gathi auction yo uigirire mbeca metha iguru ciaku cigane ituka ni karego reke twambe tuge undu umwe as much as nitikageria Zak a criticize imwe ni athia muno akiria njano tondu gutiri hindi bururi ugakorwo ati uratindikwo ni araika ugakorwo thaa ciothe ni andu koguo ni andu maricenjanagia iti na ndukanjire ati gwikia makinene riu kingire kuonera Odinga gia gutuma ati ndagakombe akorwo ati kuicia mararinga tondu gutiri bururi ukarano ni mucitwo miracles bururi ni mibango ni bia na bia itiri ndigatuo mite iguru ciriuma kuri andu na njira cia magoti na maundu maria mangi koguo ngikorwo Uhuru arakombete trilioni 9 ri urenda kwira a Kenya aya marathikiriria ati bururi ni ona koragwo ugicibu bia kurigana gikabu kiria ararogotaga ikaigana na gakomba niguo no ni kiria ararogotaga akahota gukona arakahota gukinyira current expenditures agakadivovu mbeca cia divovu no mbeca cia development gutirari koguo nigetha nake ndagagithie gacira kau ri egwika atia na no amutigira mathiri matrilioni ma machua ni magimara atigana na muriu amaige kando tondu mari ciarira mbete cia thirikari ingi nigetha ndagakombe na nigetha ndakoneke agikomba aringi ciama gutire kiama takiu na tukaheni andu guo ona ngoro ni kwari ciraniro ciari kuo andu aria moyo ria thirikari iranagwo ni horo ama riria tukoiga ati twathie budget ya bilioni ya 4 trillion na tutirakomba ona coin gikibaki Kibaki ni nginyire hinda ya kiuga riu Donor Fund tutiguci factor in our budget wenda gwika ukana project ukana bia cia kutugura project ni weno dio implement so as we are and the status that we are as a country gutiri mundu uri ukaha methaini na ni ndigahenia mugiku kana tiga mugiku ona mukenya ndimwirete kuri mira kuiguka ona tweka ati ona bururi utungiukiriria wire mwa ukiririe ukawikarirwo ni mundu ungi ucio witagwo ungituka ati we niwe masini ya mesia gutiri undu angeka ciama maina ati wa kiria urarogotwo muthi reketuge kwina ni kuri ona tutigukiririo mirigo ya kiria ya magoti ya ni tuwikomba na gikiro kiu I have no problem no ndakwira transaction na gutire kiama wona tungikorwo gutire kaundu ka intervention geguka kangi ga gutuma kuongerereke revenue ri maina ndakwira weterere tukombe gitirilioni 9 tukire citi thank you na rigi mundu no gya rigi mbeca cingi ni ironekaga uri ireka ni tondu tukombete tukagomba uria kombete 86 kihinda giki mathiri maria atigire maingi ni matumite accumulation na ndukariganirwo nayo ndora no ithiete gicukaga koguo mbeca imwe ikurihwo na interest iguru no ndo wa loss ya ndora koguo magam maya reke ngure gutiri mundu wahenirio makigo mutigakomba I can tell you reality is matiamenyete uria kuhana ruto ni ahena riu we meri iguru riu koguo isinki weterere no ni ndete ndoraga nigetha onda nigetha tugithania atiriri meri no niona kiuma kurera iro ime ndure handu rekire kwina storm cia kome koguo riu tondu ni wakinya hinda uge rekendekererie isinki no nginya ugerie njirire meri ikifuroti ona kihuo kene kigo nakio no we steering ine ndirakura as we speak haria bururi uri kura toroimire na karamete cia disaster ire turakurire cia ngaragu na maundu maria mako bururi urakurirwo namo mathina macio na korwo we muraika ungiriga cia mairiko no maheni makire maki aya ati no ndorete kuwa maheni okay ndagika imwe tunigetha tuikerie thank you gwendaga o hanini tujokerie mheshimiwa waziri Zak nieka comparison njega muno ya figures auga Uhuru wa Kenyatta akombete waiga 860 billion in 2013 in one year 2013 nauga nake William Samoei Ruto akombete 1.4 billion ngwenda kumuririkania tondu ni mundu wa mathabu ngwenda kumuririkania kindu gitagwo time value of money na time value of money ni kuga gaida ni principle imwe yugaga a shilling today is better and bigger than a shilling tomorrow no daure you get the shiringi umuthi ungineo shiringi umuthi shiringi yo hinya uri gukorwo naguo ni munene gukira shiringi oyo rucio nyende kuga 860 billion 2013
ona ndũngĩcigerekania na 1.4 billion mwaka 2022-2023 ciarĩ nyingĩ gũkĩra 1.4 billion cio mũthĩ. Kaũndũ kau kangĩ kathirĩ no nyende kũgweta he maũndũ peculiar marĩa thirikari ĩno itũ ya Kenya Kwanza yakorire. Na ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ mũno nĩ gĩthomo gĩa CBC. Tũgĩkora gĩthomo kĩrabatara tũgĩũka nĩguo twarĩ transition tũkorwo na ciana irathiĩ junior secondary rita rĩa mbere tondũ irathire mwaka ũyũ na thirikari itũ yakoretwo hĩndĩ yoka. Gũkabatara arutani aingĩ mũno mabataraga kwandĩkwo. Na so far nĩ tũĩ thirikari ya William Samoei Ruto nĩ yandĩkĩte arimũ ngiri 56,000. Permanent or intern? It doesn't matter, kwĩna interns na kwĩna permanent, no thĩ nĩ mararĩhwo. Na kwoguo rĩ ũcio warĩ ũndũ ũmwe peculiar thirikari yakorire atĩ no mũhaka kũngĩandĩkirwo arutani aingĩ mũno hĩndĩ ĩmwe tondũ nĩ twagĩa na kĩũndũ twakorerera kĩa junior secondary na gũtirĩ ũndũ kũngĩekirwo ciana icio ciĩrũirie na 8 tondũ ciathomete mĩaka 6 na tũrarĩ ũhoro wa cohorts imwe nyingĩ mũno. Kwoguo ũcio warĩ ũndũ ũngĩ naguo warĩ peculiar. Kaũndũ ga kwendia nacio state corporations kana state assets ũrĩa ũngĩenda gũciĩta gwĩciria nĩ ihinda rĩa kũ bite the bullet. Tũrania atĩrĩrĩ twĩna kĩhoto kĩrĩkũ kana nĩ mathabu marĩkũ mau tũtũraga twĩkaga atĩ kĩndũ ta Kenya Airways ĩtũraga ĩthondekaga hathara o mwaka thirikari ĩkame bail out ĩtũre ĩhũthĩraga mbeca atĩgetha to maintain national carrier tũkiuga pride of Africa. Kwoguo rĩ gwĩciria nĩ mathabu mekĩtwo mega matũngĩkorwo over the years nĩ tuonete any particular parastatal state corporation whatever it is atĩ koretwo ĩgĩthondeka hathara. The most reasonable thing to do nĩ kwendia igũrwo na endio na agũrwo rĩ ĩkũranwo no andũ na maandũ mekwandĩkwo oro wa gũkũ. Kaũndũ kau kangĩ Zaki agweta na ndona hau tetega nĩ kuga atĩ kũrĩ andũ mekũgũra kambuni icio. Owe nĩwe twĩrire atĩrĩrĩ andũ aitũ kĩrĩa kĩratũmenderie waria indo rĩ nĩ tondũ waria nĩwe ũroka na tũbe na nĩ ũrĩa nĩ mwecimiwa agakuya atĩrĩrĩ we nawe woka na ciaku Zaki gũtirĩ mũndũ ũrerwo nĩ ake. Aya tambo nyitĩrĩre nĩgetha tũgĩcokereria ngũkũnengereria na nĩgetha tũkorwo tũgĩũka tũinĩkĩrĩrie ndereti mũndũ wetwo Maceria njĩra ĩra Zaki agũithie cukari no icio ngwaririkane pride comes before a fall. Reke tũbe tũikĩrie ndirahoicie nĩ kũrega kwenda nĩ ũtũrĩka wa mũndũ mũthure nĩ andũ ũrathiĩ gũtahĩkĩra andũ kũrĩa bunge. Aya sawa reke tũbe aya ketũkĩrie nĩtũgũcokereria koguo ndũgathiĩ kũrora nĩgetha atũke tũtirihe ndereti ĩno nĩ tonjoe. Kameme TV. Identify yourself. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing.
and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku wehotanira ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Oh yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria twacokereria ni gutiriha turatiriha na tutanathie muno nigetha negererie Senator Mwaro o hanini briefly ri tareke tombe tuthikirie miario haha ria tugutiriha na ihenya yegemainie na miario iri rathiaga na mbere ya kuria mwena wa Bomas of Kenya. Sasa wale watu walikuwa wanazungumza mambo ya dialogue wamemalizana na hiyo kazi, na tunawapongeza, wamemaliza hiyo kazi. Sasa tuungane tupeleke Kenya mbele. Wametoa mapendekezo, na hiyo mapendekezo yote wametoa ni sawa. Mahali wamesema tupunguze gharama ya serikali, ile watu wanaenda safari, ile watu wamesema ipunguzwe by 30%. Ingine wamesema ipunguzwe by 50%. Hiyo ya 50% nimefanya tayari kupunguza hiyo by 50%. Ile wanasema ipunguzwe by 30%, mimi napendekeza hata tuongeze ikuwe 50%, ndio tupunguze zaidi, ndio Kenya iweze kusonga mbele, because we must learn to live within our means. Yale mambo mengine yote wamependekeza, sasa nyinyi wabunge muende mukalie hiyo maneno, tumalizane, sisi wa Kenya wengine tuungane, sasa tushirikiane na kujenga taifa letu la Kenya bila ugomvi, bila chuki na bila ya kugawana. Tuwe pamoja so that we can move together as a country. Oya, ni miario ya President William Ruto iguru rigi dereti ri rathiaga na mbere kuria mwena wa Bomas of Kenya, no nyendio hutiro hau ona ho tu ugitiri ha dereti. Thank you gukoretwo ngigweta uhoro wa utanadengeria muno uhoro wa kwendia netuge makambuni ma thirikari maria makoretwo magithondeka hathara. Na no wega tuoe thirikari o torio nawe ungeya biashara ciaku, agikuhe biashara utwaraga oro mbeca ho ikaritana hathara, kana mwisho wa mwaka ukaigua no redwo ningi ucoke muhuko, ndungikona na kihoto, hatire gitumi gia guthira mbere na biashara iyo. Tariu ni ngiurio no njuge tungihota ku privatize ona kindu ta Kenya Airways, tondu ro mwaka turatwara mbeca kuo niguo ngugaga handu ha mathondeke mbeca na kambuni iyo amirora tondu no tugithia na ndege ciao no rona marino mararuta biashara. Tutikani management tweciragia Michael Joseph athie kuo kuringana na twarithitie Safaricom, tweciritie kambuni iyo niguka riu yukire na yagirire. Nguga atiriri tungi privatize kambuni ici no horo cio gikorwo roretwo muno ri na gukorwo na terms nyingi muno ati maundu mau matiguka ituike ciagurwo ni makambuni manaja marehe aruti wira nanja na kiri. Angikorwo ni gukorwo kambuni icio no ciendio na ikorwo igithondeka mbeca ri no iciathondeka mbeca ni ikuriha igoti. Koguo thirikari handu ha mbeca iria irarutaga igaikia kambuni iria athondeka hathara ri, riu na thirikari ni kindu irionaga kuma kuo tondu ciaranwo ni andu privately ni igukorwo igithondeka mbeca na thirikari igagichanji igoti. Na niho ngukoretwo ngira my younger brother Zack ngamwira horo wa kugura uria ukagura ngwiciria tutibatire gutinda tugiciria muno no ukagura o toguo tukugite wari aroka na mbeca nyingi na nie ndi mwendia ri ngukienda uria uragura mbeca nyingi. Koguo mundu uria ukagura ri ni agure uria ukugura no arumirire mitaratara na mawatho maria magwikirwo ma kugura indo icio. Ngiuka hari kaundu kau kagwetwo ni mutongoria wa bururi ka uhoro wa miario ya withanio riria njiriga haha ni ndaugire ni nyitaga mukono miario iyo tondu gikuyu kiugaga mugikuyu mangiarire na mukabi matingiaruire na bururi uyu ni witu ithuothe ona aria mathurite Azimio na aria matere Azimio githurano ni giathirire
na andu acio othe nĩ aitu na gũtirĩ mũndũ ũtarĩhaga igoti. Koguo gũtirĩ andũ tũrauga atĩ andũ aya arĩa tũtibataire kũmarĩria arĩa nĩ andũ amwe na ũrĩa ũngĩ othe tũrĩ Kenya na gũtirĩ na thĩna kwaranĩria. Na niĩ ndakenio mũno nĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri na nĩ ndĩrakĩmĩiguĩte akauga we maũndũ mau mothe marendekithio hau rĩ we ndarĩ na mbara namo. Wako mũrauga ambunge na arĩa angĩ gũthiĩ nja ya bũrũri makahũthĩra mbeca nĩguo tũgũteithia tũnyihanyihie na gĩcunjĩ kĩa 50 rĩ mũtongoria wa bũrũri aiga ũguo na nĩekĩte. Wakorwo marĩa mothe mũraiga tũnyihanyihie mahũthĩro namo rĩ ona kũu mũraiga 30% kana gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana rĩ niĩ ona ndĩraiga nĩ tũtware gĩcunjĩ kĩa 50 kũrĩ igana. Na koguo niĩ ngĩciria nĩ ũndũ mwega harĩ bũrũri witũ atĩ andũ nĩ mokĩte rĩu makahana nĩ maraiguithanĩria. Ona akorwo Azimio nĩ ndĩraiguire marĩ ona mbara menacio no rĩu ũndũ ũrĩa ũrandigithirie nĩ rĩu ningĩ na andũ aya maratwĩre maragia kũrĩa thĩinĩ mĩario tũrĩte yarĩtio rĩu ningĩ yarĩka ningĩ mwanjie kuga ningĩ ũrĩa kũraririo mũtigwĩtĩkania naguo rĩu ndaigua ningĩ ndatukanĩrwo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ kaĩ gũtarendwo thayũ tondũ niĩ kĩhumo hakwa ta Njũnyũ tũseneta wa Murang'a niĩ ngenagio nĩ thayũ na no nyende bũrũri witũ ũgĩe na thayũ na no nyende mũndũ wothe wa Kenya na ngwĩciria mũtongoria wa bũrũri we nĩaugĩte atĩ we gũtungata andũ othe a Kenya na nĩkĩo arathiĩ matũra kinya marĩa atathurĩtwo nĩ ũraigua nĩ athiĩ na gũkũ Luo Nyanza na ageka maũndũ miradi ya maũndũ ma ũkũria wa bũrũri ona kũu atathurĩtwo na koguo arenda na niĩ nĩ njũĩ ngoro yake arenda kũnyitithania bũrũri andũ a Kenya makorwo marĩ kĩndũ kĩmwe tondũ tũrĩ kĩndũ kĩmwe ona ithurano rĩ no macindano makoragwo meho ona ithuĩ kũrĩ andũ twacindanaga nao na tũtiamenanire na koguo ti rũmena rũkoragwo rũrĩ. Okay mheshimiwa Gakuya igũrũ rĩgiĩ mĩario ĩno we nĩũrona ta ĩrarĩ na umithio ro wothe nĩũrona ta kwĩ handũ tũrathiĩ tondũ riboti ĩroka kũrĩa mbunge. Ndingiuga atĩ riboti ĩno maina ndĩrĩ kũndũ ĩrathiĩ tondũ kwĩna maũndũ mega yendekithĩtie ona gũtuĩka nĩ iturwa tũrathondeka rĩ tondũ gũkirĩtie gĩturwa ta kĩu kĩa office of leader of the opposition na kũmahe deputy ta icio igĩrĩ icio nĩ mbia cia taxpayer no ngakiuga no wega nĩ marakĩendekithia seneta Nyũtũ thabarĩ tũgĩthiaga twambe tũkĩpunguze no korwo itirĩ na wĩra na korwo na Kenya matirona cina wĩra no wega no njugi ũndũ ũmwe rĩ nĩtathiaga oiga no nyina ũruga kĩ wega koguo ndũngĩnjĩra arĩa angĩ nĩ marĩũkaga gũthoma kwanyu rĩu nyuĩ mũtingiumagara mũgathome koguo kũrĩ maũndũ ingĩenda kuga as much as nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩaria saving kũrĩ maũndũ mamwe ingiuga tũtigakinye mahinda ma gũkripo nyamũ ciĩtagwo government agencies na makĩria the three arms of the government ndũngĩkripo mbunge ũgire rute wĩra tarĩ tũrakinyire ihinda influence ikahingwo gwakorwo atĩ influence yahingwo ikahingwo makĩria ma wiki ta igĩrĩ gũtirĩ mbunge ĩngĩka mbunge ĩyo ĩmateka niĩ njĩra ta ĩyo niĩ ndingiuga atĩ kũu nĩ ũthii wa na mbere tũrathiĩ tondũ ndũngĩgiria mbunge rute wĩra o tũrĩa tũtangĩnyita executive mĩgwate tũmere atĩrĩrĩ atĩ tiga gũcoka kũhũthĩra mũtigeke tondũ bũrũri ndũngĩkorwo ũkĩrũgama cene ũrĩa tũtangĩnyita judiciary mateka tũmĩgire rute wĩra koguo ingiuga ndirĩ na thĩna na kũrĩa kũrendekithio gũpunguzwo indo na nĩ wega kũroraga indo iria irathiĩ igacoka cina faida kana no hathara tondũ ndũngĩnjĩra atĩ gũthinia thabarĩ drastically tigathio tarĩ andũ mathiaga just leisure atĩ uge atĩ kĩu nĩkĩo kĩhonia kĩrĩa kĩnene tondũ bũrũri ũreke ngwĩra kumagara gũkũ ingĩ nĩkuo kũrehaga maũndũ na nĩkuo ona mũhotaga gũthoma ona arĩa angĩ ũrĩa mareka na nĩgetha na inyuĩ mũkahota kũ-implement akorwo nĩ thoko ta ici iracario iticario andũ marĩ o haha maikaire thĩ no nginya ũkoimagara koguo let us not also cripple mũrutĩra mawĩra tondũ wĩra no nginya ũthiĩ na mbere na obici ta ĩyo ya president nĩ nguga kumagara kwa president andũ matige gũcoka gũkorwo makĩ-criticize o ũguo for nothing tondũ ndoimagaraga bũrĩ na korwo nĩ egũthiĩ kana 142 billion ciĩtagwo grant icio nĩ mbia rutihugo thabarĩ yake tu ndĩngĩ na bilioni 2 na nĩ oka ina igana rĩa kĩndũ kaĩ hathara ĩha ũkoimagara ona ngorwo nĩ andũ ũcio maretwo IMF rũũ nĩ rũkoragwo rwĩ thĩ mũno koguo ndũgeciria atĩ hena hathara gũkorwo atĩ nĩ gũkombithio nĩ IMF no mũnyaka mũno ĩkorwo mabuku-inĩ maku mathirĩ nĩ ũratambũrwo nĩ andũ arĩkũ tondũ acio nĩo matũragia thĩ na rũũ nĩ rũkombagwo ũrĩa acio kinya nĩ Amerika ũguo ndũgatwĩre atĩ kwĩna bũrũri wĩ thĩ ĩno ũtakombaga kinya China
I can tell you for sure kinya Japan acio uigua makorete magakinya Kenya kuria matuine Kenya mochero uchumi wao. Let us not cheat or mislead our people. Atumerete gukomba ni negative. It is not. Kira bathararia muno Maina niki ayu na prudent way ya gukorwo ati view idoji muka ni nathi wirene na ni njuge ndo mwenda wanda karirie in the last regime ya mundu witagwo Sakari makanyita SGR SGR ya no setu no moyo wake paketu ndo data billion magathie magathondeka G2G magatu na gutire kindu gia competition yete twathike haro twathi ati nitenda ya tohe bia icio ati G2G mugatutwara bilioni 400 akainde mwere amaguta ona amaguta ndigirwo metha-ini tuone niki kianagociretirwo akorwo yana tutuke hamwe na afuru of course anguru ke good project ile tuikaga iria nene iria tuikaga flagship ugakora cienjeretitwo igashoot kuria rugongo mamina take joere gauga ati korwo ni bururi uyu no korwo githie makinya maria marathio ni Tanzania makanyita reri makameruta o iria-ini makamerekeria kundu gwetagwo Rwanda nyamu ikaria nuthu ya bia cianyu na ndikombetwo thire ni kitura ithu ira cost maita mera lekete mutunyarwa to ndarahikia bethe ndamutunyarwa to riri abotige he ni rwa to najuria ciku ni rwa rwagerera kugucia koguo no wire iguru muthuri uyu ni arauga ore kwagiriire ati thire gutire bururi utangia kautari thire gutire gitonga bururi uyu gitari thire ona itonga iria cienduka gicagi na tupikabu na aria makona na ba gutire utari thire gutire mundu utari thire nginya mukawa na thire ti moru thina ni muhurire reke ngwire uhinga wa aruto no uciarithie mori itari haice kinena ni urathoni ni urathoni ndoiga uguo tondu uguo niguo kuri ati thire ti moru no uguo tiguo turaririria ona uguo tiguo twaragiriria magietha giti twaragiriria uhoro wa muhuthirire wa mbeca ici ri naguo atia itondu baba wanyu angithie oe roni akombera na kahua ri oe mbeca icio arihire seneta nyuto form turi na arihire muthuri uyu wa kure gwitu university na ni arihire primary twi ciana ciake ri mbeca icio ni ciora aca yangithie agure athi akanywe njohi ainire rubata rwa mwarimu James Mbogua muthuri wanyuire njohi agitigwo arutwo thurwa ri nginya ni maraya orio gwathire ati ari Maina ri akiuga ni Kenya njeru mbeca iria cia kombirwo ri na niguo turoiga na niuga wega ri twarakarire ni tondu mbeca iria cia kombirwo ri niko yuceirwo noguo ni twetikaniria nake ati twakombire mbeca andu magithi makiuga G2G ya reri no reri no G2G ne giuko ina raithire ikigia goro gukirona ko tuguthite commercial loan mbeca icio ri niko yuceirwo urenda kuwe tutirari nderu tukimenya nura ire thirikari yo ingera miharia tutirari kuagima tukimenya nura atwaraga mabesa makanitha na matege tutirari agima ona angi tutirakire tuciarite ona marakire marikitie kurera tukimenya muici wa bururi uria wiyaga mbeca agitwaragira makanitha-ini agitwaragira anake agitwaragira athuri agitwaragira andu ari angi Maina no utaramenya muici no utaramenya muici arwa ire mbeca ire Maina oguo thirire uhoro wa thirire Maina ri Maina uhoro wa thirire ona urakombwo tha ici niguo ndiroiga ri trilioni imwe iria ikombetwo ri trilioni imwe na bilioni 400 ri iria ikombetwo ri tweragwo ciathi cia Kamau tukerwo cia Kadamu tukerwo cia Kabara ona ko ni cia iugo icio cikombetwo 1.4 trillion mwaka mugima barabara cia mau ni irarugamire gwitu karinga turekerirwo mahiga ni KTDA barabara ya gwitu guthie kuma Keno guthie ikurukite Makuyu tondu githuritwo ni andu nginya Makuyu guthie barabara yo ya Nyeri barabara ni arugamire ni kwa deputy president niguo Maina aici mbeca iria cirakombwo tha ici ri abotige baba itu nigukwira nigukuruta ngubia nigukuruta abotige Maina ndaiga ri mbeca iria cigetwo ri kende mucokeria mbeca iria ikombetwo 1.4 trillion iria ciakombetwo ni Uhuru gatiriri Uhuru wa Kenyatta ri no umira na mau na agitiga kira mbeca icio cirarutwo ni nyu murarutire ni nyu murarutire ni ndio ni nyu murarutire zaki gwirago ni ndamucokeria ruo Maina ona tukigathie tuhutie matu-ini tukararanitie ni haria gakorwo nja ya uhoro ndimwiraga hau na riu gike nja ya uhoro tondu mathina ma na indo cio turahonia nio maraitigire
aya nio mara ne bara cia mau reke ngwe horo na mbeca cia mau bara matigire bara irugamite ceni matwarete mbeca ku na kontroka cia matire site ne huru reheririe uguo reke ngwe na tigire ekira wa mbere reke ngwe ciare hamukarega kureha kontraka itingi murarutire tikai maundu maingi na baje aya tatiga nengera nyito tatiga nengera mwesimu nyito ndagika kindu kia mbere Mayanga brothers ake nituneanite gitio muno nake no ni wega waziri reke president Ruto akaneo gitio tondu wagweta kiugo gitari kiega ya kuga ati no aciarithia ati uhinga na niĩ nyonaga arĩ mũndũ very open ugaga maũndũ ũrĩa marathiĩ reke nyambe ati kwa nuru ega mbeca gitwara mbeca marare thabarĩ na matoe mito harĩ waziri arĩ thirikari ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ na ngwĩciria nĩ ũru kũvicitagira mũndũ injustice na ĩgakorwo arĩ constant tondu gutire hindi kungituika ati anga kwi mundu woyaga mbeca agatwara mbeca makanitha-ini na gutire mundu ungitwara mbeca kanitha-ini ona umuthi mbeca itingiregwo ona ngikonde mutungatiri urehe mbeca ni ndi na rutha rwa kumenya mbeca waruta ku no ni atiriri mundu ucio matura maugaga waiyaga mbeca ati niwe waiyaga thirikari-ini ri thirikari yaga kumwera makinya niki kio ni kiuria kiega tondu riu tutingitwara tugaga atiri twari thirikari-ini ĩyo ĩngĩ na niguo waziri Zaki arauga na kuri mundu waiyaga mbeca aiyaga na makunia mundu ucio ri atagikorwo niwe wakiri mutongoria wa bururi to aikorwo nduri mundu agire kuoerwo makinya niki na tondu ona hindi ĩyo no kwiragwo ũguo ri ni tondu ndungikorwo ati uri thirikari-ini na weri ni kulamenti uralamenti ati he mundu uraiya mundu arakiya ati na niwe wina thirikari you have all the instruments of power niwe wina all the security agencies maundu mothe mundu ucio waturaga iyaga ri anaga gukitwarwo igoti-ini niki yani mundu ucio mutige ne iyaga murenda gukararia ona reke ngure maina tutiyo tondu aria maiyaga ri matwaragwo igoti yani murenda kuga mundu uria uyaga atwaragwo igoti-ini ndiretekiria aikwite na ngonia umwiroreire agithie nduko hiki na murute ngonia mugongo ya mbia umuria mbeca watwara ku niki waziri twakanira muici ucio tareke inde mwere ndendetekia mwone na bale na nyumo rikarire giti wetareke ngurie Jesu ri ngurie Jesu abotige to Jesu with the president ndendetekira tondu Jesu ni ambirwo na andu moigire kurekererio muici ri reke ngwire matuko ma muico ni makinyu riu angikorwo muici na muragani na kimaramari kiarekereirio Jesu mwathani ro ahonagia andu akimaheaga irio akiriukagia ciana ciao akirwo tucokerie muici atuiye uyu muru wa Jesu muru wa mwathani uyu mwega na utuhonagia ni ago no anyita maina no anyita ngoigate ari thiini ona akiri munyita andu ake andu aria maiyaga mbeca cia thirikari hindi yo ri kirikia ri andu aria maiyaga hindi na muthuri uyu bende oka he mundi tangiohera na ri kondi namba kore nyambe hiukia muthuri uyu ondigehutia niwe niki ondigehutia tondu muthuri uyu ndari thirikari muthuri turai nake thirikari ari MP na ni ndari CS niguo kondi na mathio koringie muhiukia imwe njega niwe niki oja na mundu wetagwo ucio no mwegwathagia maikia muthuri ucio matinde makiwate ni muito miaka 5 nio marenda trilioni imwe na bilioni magana mana aici aria maiyaga tondu riu ni aiki thirikari gukira hindi iyo riu ni hindi iraiywo na nirakuria kiuria 1.4 trillion ni ikombeto ni marakararia so where has 1.4 trillion shilling gone okay reke turecoke hindi bengi kiuria no kimwe enda clarification yandikire treasury marwa okay sawa beko mucokeria na kiraisi nawe kwandikira isi ngalo cio mwanya tuoria muthenya wa rucio ndirira tafari ya nditimura no utuko mwega na Ngai amurathime